Osho odo jere moto mo ona igwa kinya funda yake na yakoma oriri mwega karaga nao tenao rira murega ngara ri mwega karaga nao tekia ngai ai goko gwicira kameme goko ndikeiguago onge marauga warukemi Ogagoni athaita mwena gathaia Dennis makofi jameni makofi. Thank you very much. In the interest of time, allow me to stand here in the protocol that has been numerously observed. Family Joel, of course, House of Clergy, Vicar General, tugatiriwa kanitha wa gwitũ Mioro, our senior Bishop Mankush, Bishop Ben, Right Reverend Bishop Ben, gwitũ is Bishop tumuta Right Reverend Bishop Ben, family ya Mheshimiwa John Mushembe Munga. Bwana asifiwe. Mwathani aoshwa. Joel noyo tureha kundu mundu angirianiria ngima na kibii. Tondu ni undu andu amo kamacereirwo guku tukweta Joel na gutie mundu kumuonaga. Tondu one pigmentation ya Joel ana speak eno. Riu atukania na kibii kiria kiuma guku rucine board chair. Hau ha Joel andu meutindama mayuka hau magiciria hena ki? Hena handu mundu angikara. Tondu Joel we ni akoragwo muchamu rangi na agacama biu ona kwende arugama haha kanitha kwina kibii wega andu mageciria ni shortcut. No, ona iroguo, he has a very beautiful white heart. Very. Joel is your go-to person. Wifatana ka undu ya Joel ni agwetagia bia ugakomba. Tondu ni areka mwambo very convincing Vicar General. Ka undu Joel yakwa wagorene kota na siri ngiri na cia buraki. Dauga blackberry, brindimo ya blackberry. Black. Joel bara yo yagwe to haha ni Bishop Ben nie ndi muira wayo undu uria Bishop Ben atanagweta ni ati heruhi akunikirwo ni Joel. Ye kana ne muroraga Bishop Ben he undu enjwo kati ndeingiraga ni Joel ni arege yoko amukunekire kuma gutu ginya inioru. Bishop Ben ndamwonirie sink ya gwithamba uthio tondu wahiuhire immediately. No, mugira tara Bishop kwari mwana uriku Joel tathukia ku ni mwena uyu wona waikaga no na ni aiga guoko uri igire na kamanda wa coro ari bara-ini yo ari hau akigia stray bullet. So tukirea haithe ringi ukire guku kwa board chair na twi wima sana tuga JKA iko wima na tume sija ya kinya hau board chair turongo rwaku wanyu guku kuma na kiria ikibii na ni menyire kwina eho Vicar General jigure gutire ngui ikugite kuma tukegwo kane mole muraigua one mwe na cie kuo ona jigua guku ikienda guku ni undu uria kuinamirire yamba kwenyitirira mubariti ni wa kane tira na gicani ngorero uyu the family Paul Maito Wito Joel is a very wonderful person na the siblings ne family ya mwanya tondu mauga the apple does not fall far away from the tree. So indeed on aria tutoi muthuri umuno we see Joel, we know he must have been an incredible person in and out, and I have to say Joel warire wa muthuri wito Musembe, you also a wonderful person, and I know a new generation sets its sights higher from this area because they have you as a role model. God bless you a lot. Asante. Munene wakwa. Murai ruhirwega. Thank you. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo ringi. Asante sana. Ni njitagwo Gathaia.
riu ndie mwena umuthi ndina ngobia igiri, ndina ngobia ya mumemerekia na ngobia ya andu a itura. Turutaga wira na muthuri uyu gwitwo Ngoni, nie ngiumite itura riri. Mbere ni pole kuri family ya Mucembe, poleni sana for the loss. Tugaga muciari kana mundu wanyu, it's not an appropriate time ya gutura nake, gutire korona ithuĩ turagio, gutire mundu ungienda mundu wanyu ume thi, kana tiguo? No nĩ wendi wa Ngai, ihinda rĩake rĩakinya akagoka mugunda, na mugunda wake nĩ ithuĩ, akagetha rĩrĩa enda. Ũguo no tugire mũthee ahurũke ũhoro. Muthuri ũyũ ũkomete haha wĩtagwo Mr. John Mucembe wa Mũnga, niĩ nĩ ndĩmũĩ kuma ndĩ mwana. Andũ arĩa tũthomeire haha Mĩoro Primary mĩaka ya 90s nĩ tũĩ nĩ arutaga wĩra kũu, and he was a good man. Tondũ twaroka cukuru rũcinĩ gũgĩthererũka, rĩmwe nĩ mwakora nĩ arakĩtie kamwaki hwaĩ. Ũguo ngoro nĩ ũnyuĩte heo wega kuma kũrĩa rũmerera-inĩ na gũkũ gatogoka gwitũ na gũkũ kagongo na irĩndĩ. Rĩmwe wakinya thukuru tene gĩthaa gĩkĩega wakora mũthee nĩ agwakĩtie kamwaki ũkamba kũringithia moko na magũrũ ũkanyita kaũrugarĩ. So nĩ mũthuri ũtungatĩte ithuothe andũ arĩa tũrereirwo thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Ũguo no tugire arohurũka ũhoro. Na rwĩmbo rũinagwo rwa mũthuri wĩtagwo Randy Travis, thakaga thĩinĩ wa Kameme country, rugaga kĩrĩa ũgathiĩ nakĩo tikĩo gĩa bata ta kĩrĩa ũgatiga. Na mũthuri ũyũ ũkomete haha nĩ tuonete atĩ nĩ atigĩte kĩndũ kĩa bata. Nĩguo kana tiguo? Mwathani ndakĩmũrathime na tũcemanie Kameme-inĩ tũkĩgangara na thĩinĩ wa Kameme country. Thank you. Asante sana. Thank you. Pastor Sir James, you're doing an incredible job. Na wathiaga tondu Mheshimiwa Moses Kuria haha na handu arandikitwo wira wa gutarana areheria aya gũkorwo nĩ mũkure nĩ mataro umwe handu itũrũre thoria ithio rũgita tiro thorio nĩ arata mũno ona magĩthoria Mheshimiwa, no ndamaka erĩ makĩra Joel nĩ mũcamũrangi. Ai gathaiya mwena Ngoni mukaga o nĩ mũmatarangi. Iyo nĩ matharau. Mũndũ ũcio wĩtagwo Kamande wa Coro nĩ kaba ngĩũkire tondũ njiguaga no wendaga kũgirania mbara ya Joel na Bishop Ben. Atĩ oirwo nĩ Joel ũyũ agĩtwarwo handũ oetwo igũrũ akĩrwo we nduma wa mbara ĩno. Rĩu niĩ ndĩna thĩna na ndimenyaga nĩ atĩa gũthiĩ Mheshimiwa Moses. Heagwo every time, heagwo the most complicated part ya gũtongoria andũ aya na everyone is here. Ndoĩ ũimeo no tigeu, but anyway nĩ ndĩrona Vicar General akĩhenerio ũguo, no nake ngona no arakena, no nake ngaririkana arĩ thirima-inĩ wiki na nĩ haharũrũku ngamũiguĩra. Ũkawe wĩna nguo ya hana ya madam. Mwana wa kĩgongona na family, niĩ njũkĩte haha nĩ ũndũ wa Joel Mucembe. Kwĩ hĩndĩ ndarutaga wĩra Gĩkũyũ TV na nĩwe wandutire kũu akĩnjĩra mũthuri ndakwĩra atĩrĩrĩ, TV ĩyo yahota gũkahingwo rũciũ kũrĩa mĩtambo-inĩ ya Kameme TV ciahanda thaa 4 cia ũtukũ. He mũndũ ũmwĩraga alright, asante sana maridadi. Na baada ya baba yetu basi kuweza kupumzika, sisi wote tukaweza kufika hapa basi areas Nyuizi kutoa heshima zetu za mwisho, huku tukisema one day one time in one way or the other tutakuja kupatana. Asanta. Kore irohe Ngai. Vicar General nĩ ũrona Ngai aciũmbe nyingĩ, ona kĩu no gĩake. Ũyũ nowe ũrĩ ũhoti wa gũtũtwara Vietnam tũtarĩhĩte tigiti tũrĩ o Kenya. Ũkaigua nĩ mũro tunaingia Vietnam o ũcio tu. Mũthuri tũtĩĩte mũno mũrata wa Joel Njoroge wa Gĩthĩnji kuma kũrĩa Kameme TV inoro ũkamũthuri. Kameme TV nĩ ngwĩrĩtwo kwĩna andũ erĩ na mekũrũgamĩrĩrwo nĩ ũyũ nĩguo tũcoke Kameme FM. Thank you muno mũndũ gwĩtwo Sir James. Andũ agũkũ mũrĩega, mwathani agocwo, Ngai nĩ mwega.
Sir James ni wahe wira muritu muno kurugamirira andu acio angi mahota kurigwo ni ndaheo niki reke njuge ndatirika ni kuheo opportunity yo no ni ndwa handu ni hao reke tuge ni twaheana polish itu kuri mundu gwitwo Mucembe ni rugano roko na Mucembe ndikurwaria tondu na ithu turaturwaga mundu tari warwa na Mucembe ni kuhenania arahenania no ni kurwa tugicoka naguo mamu wa Mucembe mamu wa Joeli mwanake waku tondu mwana waku ni guture mwana waku nitumwendete muno na riu umenyage ni uri ciana ingi cikoragwo Nairobi nake na twakwira pole sana tondu ni mutheo ona nuona ni ndona njikirito by the Mucembe ni wanjikira rugano-ini riu ungithii rugano-ini riu mundu ucio mahuritwo mbica na muthee ni nie koguo ni njukaga kuona muthee ni ndikuongerera kiugo kingi na andu a online ni ndimwendete muno ni njukaga kuu na ya content na muthina mbere na kurutira ucio murutaga na mutiga rege mutikahuoyo hiyo wira ucio wanyu ni mwega ni muthemithĩtie rũrĩrĩ wega thank you muno ndikuongerera kindu kingi muno gitũ Sir James thank you muhore iruhire wega tugukwendithĩria uguo muikaraga na Joel thi na mbere na kurwa amemerekia angĩ othe megũkũ tiga Muthoni let me see we mumemerekia ndiramenya mwena ũyũ mumemerekia ũngĩ okay ngwendaga kũmũrenga no ndamenya nĩ mũgũraga nyama ukaita oretwo tu na kũrĩa ũkoragwo Vicar General, God is good. Salimikeni hewani. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo First Officer Jeff Njoroge. Kegwa! Kegwa! Mama yetu, Mama Joel, our brother Joel, poleni sana. Ngai witũ amũhe hinya. Joel nĩ mũndũ mũngĩhĩtania nake akũheaga wĩra hihi wĩ Malindi agatũma mbeca Jeff ũrarekondi thaa cigana nĩrendwo thiĩ rĩera-inĩ na wĩ Malindi hĩndĩ ĩyo na nĩegũtũmĩra mbeca. Joel, we love you, you're a great man, may God bless you and may favor be upon you and may Jehovah give to you his peace that is beyond human understanding. Asanteni sana, God bless you. Tuko na kada na jana enoi. The tallest man in Larry constituency. Ladies and gentlemen, ajiseme. Bwana wasifiwe. Na niĩ ngetika DJ Kariz kiuga nĩ niĩ njĩta cocktail DJ semanagia na mũtambo-inĩ wa Kameme TV na Kameme FM mũthenya wa Saturday tũkĩreha tabarĩra ĩtagwo kiuga kũigwo mũrĩo nĩ ithuĩ tũgiragia nginya aciari a makome ithe tiguo na nĩ tũmwendete nĩ ũndũ wa support yanyu na tũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa Joel Mucembe mũthuri ũyũ nĩ akũrakaragĩra na mũkarakarania nake biũ na agagwĩta ya magũrũ maigana na akũria mũthuri ũkũhũthagĩra kĩ na rĩu nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa mũthuri ũrĩ kĩatĩ kũndũ kũrĩkũ Ngai amũrathime mũno na mũthuri ũyũ arohurũka thayũ. Joel ũcambire harĩa ithuĩ tumĩte ona ithuĩ tũrĩ ona harĩa tũrathiĩ tũrĩa Ngai tũtũirio. Thank you Ngai ũguo ndagũkũmo mĩoro kwetwo mĩoro mwathani agocwo ngeithia wega ũguo mwathani arogocwo. Njĩtagwo Martin wa Janet niĩ ndĩmũrehagĩra kĩgoco kũrĩa gwa Kameme TV ũmũthĩ kuma thaa 4 nginya harĩa thaa 7 mũthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 8 o nginya harĩa 11:30. Nino nĩ mũkũrino ũrĩa mahotanaga na mũndũ ũyũ arangĩ othe nĩ maremanirwo na kũrĩa Mũrang'a tirĩ ndahoririe microphone hĩndĩ ya Gachagua nĩ mũndũ ũyũ wahoririe tondũ nĩwe wabanga igongona rĩu. Ngai yani gũtirĩ mũndũ ũrĩa aria kawega ka Joel na no rĩu ndĩreuria atĩrĩrĩ inyuĩ mũkire nĩ tondũ wa ũru wa Joel ũguo nĩ kuonania mũndũ ũyũ